Thengiũ muno na ndereti-inĩ itũ muthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari amwe arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ tuko tũgĩkĩmũrĩka ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ na makĩria ũruti wa wĩra wa mbunge ya kaunti ĩno. Na ngwambĩrĩria na Genesis, ũtwĩre kaunti ya assembly nĩ ĩkoragwo na kamĩtĩ iria itongoragia ũruti wa wĩra wa kaunti. Nĩ mũiguĩte impact yayo ground? Njĩtagwo Genesis kana mũtongoria wa nduthi gũkũ taũni ya Nyĩrĩ. Gũtirĩ impact tũrĩ twaigua tondũ ona tũtikĩũĩ kana nĩ kũrĩ kamĩtĩ. County Assembly tũrĩ nĩ MCA makoragwo kuo kana arĩa makoragwo manominatĩtwo. Ta rĩu matũra marĩa tũtũraga kũrĩ matũra mamwe matarĩ nginya monwo nĩ andũ amwe kũrĩ matarĩ mona nginya MCA na maitho kuma rĩrĩa maikirie voti. Koguo ithuĩ tũtirĩ ũhoro wa impact ĩrĩa ĩkoragwo kũu kamĩtĩ-inĩ cia tũiguaga kamĩtĩ cia National Assembly no cia MCA tũtirĩ twaigua. Koguo tũtirĩ twana impact ona ini thĩinĩ wa matũra marĩa tũtũraga. Na kamĩtĩ ici wĩra wao nĩ ũthũrĩmi wa riboti cia county government. Mũrĩ mwaigua ta rĩngĩ metĩte CEC kana minister wa ũrĩmi wa maĩ kana kĩ kũrora mathabu ma ũrĩa department icio iraruta wĩra? Tũtirĩ twaigua ũndũ ta ũcio. Icio nĩ ng'ano gũkũ ta kaunti ya Nyĩrĩ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio tũrĩ twaigua. Kĩndũ kĩrĩa tũiguaga ma MCA mareka no kamĩtĩ tũtirĩ twaigua ona kĩ. Hamarĩtwo nĩ John Mwai, mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ town. Nĩ ngoragwo ngĩ-participate actively in public participations oro hamwe na kwandĩka memorandums. Tũngĩona kwĩ watho ũrageria gũkorwo ũgĩthondekwo nĩ county assembly, nĩtwandĩkaga memorandums, rĩmwe tũkandĩka petitions cikamakinyĩra, no tuge ground-inĩ gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, nĩ ta maretereire marĩkie ihinda rĩao mainũke. Mwatũma memorandums icio rĩ, nĩ mũcokaga gwĩtwo kũũrio maũndũ maya mũraugaga nĩ marĩkũ kana mũkona progress ya ũthũrĩmi ũcio? Njuge harĩ memorandums iria nyingĩ ndanakorwo ngĩ-participate gũtwara, ntuge no rita ta rĩmwe twanetwo, koguo ngona matirĩ maratũhiũkia no ritũ ũcio ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo magĩtũhiũkia naguo, mareka maũndũ na gĩthũri. Hamarĩtwa nĩ Lewis Brown Mathenge kuma itũra rĩa Mũthũa-inĩ thĩinĩ ya wodi ya Kamakwa Mũkaro. Niĩ ũrĩa nyonete na nyũmba ya icirĩro ya gũkũ Nyĩrĩ, niĩ gũtirĩ wĩra mararuta tondũ ona ũngĩrora county ici ingĩ na Mũgĩkũyũ nĩ augaga kĩrĩa mathanwa marĩ hamwe nĩ makong'oranaga. Gũkũ ona tũtiguĩte makĩaria tondũ ona tũgĩtwara nginya petition nĩ wonaga ona twĩtĩtwo rita rĩmwe na maũndũ marĩa twarĩrĩirie nao matiahotire kũhingia. Na ũgacoka ũkarora nyũmba ĩno ya icirĩro ya Nyĩrĩ andũ mahorerete, na nĩkĩo ona Akenya enyewe tongĩrora na gũkũ gwitũ nĩ ũrakora nginya kũrĩ bara itarutĩtwo wĩra, gũgakinya handũ nginya andũ makeyumĩrie na macembe magathondeka bara icio. Koguo ũkona atĩrĩrĩ andũ aya gũtirĩ wĩra mararuta, nĩ toro na kana tuge nĩ table manners. O ta ũrĩa twerirwo atĩ andũ makĩrĩa matiaragia makĩrĩa, nĩ kũrĩa marĩte makahũna, ona mũndũ akomete rĩ nĩ ũiguaga akĩng'orota na tũtiraigua nginya makĩng'orota. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na mũirĩtu wĩ haha. Wĩra mũnene wa mbunge ya county assembly rĩ nĩ gũthondeka mawatho ma kũguna mũingĩ wa Nyĩrĩ. No uge nĩ wĩiguĩte ndereti ikoretwo igĩterebwo gũtigĩrĩra atĩ we wĩ ta mũikari wa Nyĩrĩ nĩ ũrateithĩka na ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ? Reke njuge kũringana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ MCA marutaga wĩra na kũrĩ arĩa matarutaga wĩra, koguo ĩkoragwo ĩrĩ personal. Kũrĩ arĩa marutaga wĩra na kũrĩ arĩa mathiĩte ũtoro, na gũkinya nĩ okorwo nĩ mawatho marathondeka, ona gũtikorwo na kĩndũ ta public participation, na ona before gwĩkwo public participation no nginya gũkorwo na civic education, nĩgetha rĩngĩ okorwo nĩ ta watho ũrahutia andũ a nduthi, andũ makamenya atĩ rĩngĩ ũmũthĩ nĩ ũhoro wa andũ a nduthi mareka atĩa maretwo, no nginya wambe wĩke civic education. Na ndĩrona gũkũ Nyĩrĩ mostly nĩ ya youth mareka wĩra ũcio, koguo ona ti andũ arĩa elected marutaga wĩra ũcio. Ũkorete ta tũreita Nyĩrĩ sector youth sector working group tũraruta wĩra wa ma MCA aya, arĩa makomete nĩ makwenda mokĩre na 2027 andũ nĩ makwenda macagũre mũndũ kĩũmbe. Tũtige kũrora ciama, wambe ũrore mũndũ kĩũmbe, tondũ kũrĩ arĩa maruta wĩra ta wagwitũ Dedan Kĩmathi no njuge nĩ ageretie, kũrĩ arĩa maruta wĩra na kũrĩ arĩa mathiaga toro. Thengiũ mũno. Ũcio etagwo Monica wa Ng'ombe, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njokie Mwaro mwena ũcio wa studio.